Mihango ya ukui ni thararire barabara-ini ya Kirugoya guthie Karatina mwena wa Kiangai thutha wa aikari kurungana magiteta kuongereka gwa ciiko cia wikinaĩ. Kuringana na aikari aya, ihinda-inĩ thikũ ithatu hĩtũku, nduka ithathatũ nĩ ibunjĩtwo na ikaiywo. Onjoria magitarĩra marahinga nduka ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no makiroka rũcinĩ marakora ibunjĩtwo mĩrango na indo ikaiywo, magatigwo magĩtara hathara. Thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mataratũkenia ahũri a biacara, tondũ ũratinda ũkĩgiginyana wathiĩ kũhurũka ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgakora kĩrĩa ũrethete hwaĩ ndũrĩ. Koguo no tũhoe tũnyitanĩre hamwe na aikari a Kiangai na ahũri a biacara, tũnyitanĩre hamwe na thirikari nĩgetha tũheo ũgitĩri wa kũigana nĩgetha kĩrĩa mũndũ etha akahota kũrĩa thithino yake. Na nĩkĩo twĩ barabara tũheo ũgitĩri wa kũigana, na akorwo nĩ thigari gũtarĩ tuongererwo. Nĩ maandamano marĩa maumanĩte nĩ andũ kũrakara nĩ tondũ wa insecurity. Nĩ gũkoretwo na ũici haha na harĩa hangĩ, na rĩu nĩ ũtororithia piũ. O mũthenya tũgĩũka twakora nĩ kwaiywo kũna, o mũthenya nĩ kwaiywo kũna. Rĩu nginya andũ mararakara marauga atĩrĩrĩ, no nginya twandamane thirikari ĩmenye kwĩna gathĩna, nĩ tondũ haha nĩ tũrĩ nginya na thigari, twĩna kaposti ga thigari haha. No rĩu rĩ tũkona atĩrĩrĩ kũrĩ wĩra ũtararutwo wega. Kũringana na onjoria aya, ciiko ici iratabanio rĩ ceceni ya borithi ya Kiangai ĩrĩ kambĩ-inĩ ĩno, na ona thengia wa kũhũra riboti gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Na nyendagia indo ciakwa o gũkũ Kiangai market, no ciakwa njigaga thoko. Koguo mũthenya wa kiumia nĩ ndaigire jaketi ngonia ici ciarĩ kĩndũ jaketi 50. No ma ndĩrathiĩ kũrora nĩ ndonire ngonia ĩmwe ya jaketi ĩtarĩ ho, na ndĩraripoti kwĩ management ya thoko na councillors. Tũingatagwo ũtukũ gũkũ tũkarĩhio 2,000 totoro gabonge nĩgetha kũiywo. Ũtingĩtuĩka atĩ ndĩkĩrĩmagia mũthenya ta ndĩ wa nduthi, ũtingĩkorwo ndĩrĩmagia mũthenya mũgima na nduthi ũcio ĩyo nĩyo ndĩnyitagĩrĩra ĩgatuĩka atĩ nĩ yerĩirwo. Rĩu tũkũhinga barabara nginya tũrĩrwo tũiyagwo nĩkĩ? Rĩu makĩenda maabitha borithi ceceni-inĩ ĩno mathamio na ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo kũhukia ciĩko ici. Mtu wa chemist mwenye aliibiwa pale na alibiwa kila kitu akafagiliwa. Mimi naye kuna duka nilikuwa nayo, kuna wakati ilibiwa, around miezi kama 3 imepita. Sasa hii juzi tu nikasikia jana kwa Pere kumeibiwa na sehemu mbalimbali. Sasa sisi tunaomba tu tusikizwe na mapolisi wafanye kazi yenye inastahili. Nilikuwa na duka ya spare parts hapa chini na iliibiwa kila kitu. Unashindwa, kila kitu inaibiwa, kila siku kunaibiwa. Polisi unawa nini hapa? Ukienda pale kwa askari hakuna kitu wanakusaidia, wanakupea tu OB, wanakuambia watafuatilia, ni hivyo, story inaisha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kiangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.